Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Wadau. Kwĩna story no ĩra trend gũkũ nenda-inĩ ya mũtumia kana nĩ mũtumia mũnini no tugenta mũirĩtu mũtumia aretwo Ann. Mũtumia ũyũ arathiĩte kũheo mwana thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu. No athikũria madagĩtarĩ matinamũtangĩkĩra for 15 hours na kesi yake ĩrarĩ emergency. Then mũirĩtu ũyũ atuĩka wa kũhurũka. Ũndũ angĩratangĩkĩirwo marega kũmũtangĩkĩra for 15 hours gĩtũmi atĩ nĩ ũndũ wa mbia. Ngori atĩrĩrĩ, no ũrarĩ njutĩ hingo ĩyo aigua mũirĩtu ũyũ okire nĩkĩ mamũrekereirie na thibitarĩ ĩyo ĩ hau nĩkĩ? Okay, kũringana na watho ũrĩa madagĩtarĩ mũndũ oka agĩrĩirwo kũrĩha mbere kana matangĩkĩre mũndũ safety ya mũndũ ũcio macoke kũrĩhania thutha. Ati for 15 hours matekũmũtangĩkĩra nĩkĩ maregete kũmwĩra atĩrĩrĩ athiĩ thibitarĩ ĩngĩ? No warĩ ndagĩtarĩ who was on duty that day, manathi marĩa marĩ kuo nĩkĩ maregire kũmũtangĩkĩra? Maũndũ mangĩ ona ũrigagwo atĩrĩrĩ, andũ magire o mũndũ nĩkĩ? Andũ ũrona mũndũ hau no kũgirĩka aragirĩka akahurũka. Andũ aya nĩ makona thayũ mũtũrĩre-inĩ wao? Will they ever have peace in their life? Atĩrĩrĩ, ithe matirĩ na ũhoti wa kũhonokia mũndũ ũyũ? Tũngiuga nĩo maramũragire nĩ kwa kũmũtangĩkĩra ignorance no tũkorwo tũkĩhĩtia. Andũ aya marothũrwo, Ngai aromamena. Kwaga ũmũndũ, mũndũ marona ena thĩna hau atĩ matingĩmũtangĩkĩra nĩ ũndũ wa mbia. How? Angĩkorwo namba cia MP nĩ cirarĩkĩte, ma MP namba cio tũgaciona, tũigua jina ya mũtongoria wa bũrũri onayo nĩ ĩrarekereirio gũkũ nenda-inĩ. Madagĩtarĩ aya nao magĩrĩirwo manĩkwo, especially ndagĩtarĩ ũrĩa arĩ duty agĩrĩirwo anĩkwo. Na ũrio ciũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ aregire gũtangĩkĩra mũrwaru ũcio? Ona manathi macio marĩ kuo nĩkĩ matatekire action? Bũrũri wa Kenya ũrorete kũ? Ũcio nĩ mũrwaru ahurũka oro ũguo ũndũ ũngĩarigĩrĩirio. Kendũ angĩ mahũthagĩra hakiri irĩkũ by the way? Kendũ angĩ makoragwo atĩa by the way? This is too much. Kũrus mũndũ na arekire ũhiki, niĩ ndathi profile yake ndona ta arekire ũhiki either 2023 hau ũguo. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ mwaka wa 2023 kana 2022. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona nĩ kũhũthĩire mwana ũcio arĩ their first born. Then mũthuri ũcio atigwo oro ũguo arĩ o mũnini. Rĩu arahikanirie matikarĩte nĩ atuĩka mjane nĩ ũndũ wa andũ me hau ũguo. Tũrĩ ng'ombe by the way. Rĩu andũ aya what I know, they will never have peace. Nĩ gĩko kĩu marekire gĩa kũrekereria mũrwaru. They will never have peace. Na to madagĩtarĩ acio arĩa othe manarekereria mũndũ mena ũhoti wa gũthara muoyo wake, mũndũ ũcio akahurũka agakua makĩonaga na mauma na ũteithio kana mangĩkirio ũndũ mateithĩrĩria mũndũ ũcio. They will never have peace. Mũndũ mangĩenta negligence. Angĩkorwo marekereria mũndũ ahurũke hau nĩ mistakes cigana maneka? Nĩ mũndũ maigana maneka moru gũkĩra ũguo korwo marekereria mũndũ ahurũke hau? Nĩ mũndũ maigana maneka? Twarie ma, angĩkorwo marekereria mũndũ ahurũke nĩ mũndũ maigana maneka kũu? Let's be honest. Andũ aya matigakorwo na thayũ. They will never have peace. Na thakame ĩyo nĩ gũtũra ĩmagiaga. Nĩ gĩko kĩu. Tondũ rĩngĩ nĩ mũrwaru wa mbere meka ũũ, story yake nĩ yaumĩra, rĩngĩ kwĩna aingĩ maneka ũguo. They will never have peace na end yao ndĩgakorwo ĩjega. Lakini ndĩmũhũre story, it's almost the same na story ĩno ya mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ ĩramũhanĩkĩire. And I will na mũkuona ending yao ya andũ acio ndigakorwo ĩ njega ta ending
ya mwanake uyu. No, andũ mufuataga history mwaka wa 1993 kule Southern Sudan ni kwari na haro nene muno. Na to uguo tu, kwena maundu maingi mahanikaga. Ni gwari na famine kana ng'aragu nene muno. Kwena haro na kwena ng'aragu nene muno. Andu makuaga ni haro, angi makua ni kuhuta. Nafuwe hikono haro ino yashasha uguo yarehetwo ni andu a ni kule Southern Sudan na Sudan iri ingi ya rugongo. Southern Sudan nio makorofanaga na andu a Southern Sudan. Then andu acio makiambia go fund kana nome Egypt neo andu a Sudan ya rugongo ni Islamu na Sudan ya kianda ni tuge ni a Kristo. Riu ni makoragwo na kiria muno mahingicanaga. Riu a rugongo ni Sudan serieru ari a Islamu na ni mafandagwo muno ni Egypt. Riu Egypt fund gitagote ikudishi kire mukana Southern Sudan shikiambia haro na haro yo kinene ha muno. That's what we call divide and rule. Todo ni mamenye Southern Sudan ni kwali na maguta mega muno, so they wanted to take over. Na haro yo higo ya nene hiyo muno hoi niguo fema inyo yari kuo ne mwaka wa 1993. No odo yo dwarekagererio thini wa media. Todo gutire mundu etekagirio kuingira kuko kwa foreigner nake ona andu aku enyewe gutire mundu wali na maundu mabisha na tikurekereria. So there is this guy kuma Southern Sudan, not Southern Sudan, kuma South Africa, etago Kevin Carter. Na solo muthi mumirorere. Kevin Carter agitumo kule Southern Sudan ni UN athi oe bisha maundu mare ma happen kule mwena wa Southern Sudan. No gwa yekire na kirekereria bisha nyingi muno. No rimwe ni mathire itura rimwe na itura riu kulikuwa ng'aragu yeheririe. And this was what was happening, guys. Higweno hota eherira uguo UN ni marehaga uteithio wa irio. No uteithio cio wa irio mokaga na ndege kweko ni itura fulani makarekia kweko ni mucere kiki makarekia kuma ndege iguru shikagwa andu itura riu matenyera kana magathi kuya irio icio. No tondu wa hotai okaga andu mwe ni mathire agi makaremerwo bara agi ni gukuruma marakuruma guthi kuya irio iria. So Kevin Carter na kamera yake ni mathiaga na njira iyo. Mathiete hena kana macemanirie na situation yari ndito. Hena kana makorire kageretie gukuruma karorete kuri irio ciareketio tono konaga ringi kuri aciari marorora kana kuri andu angi marorora kana kau gathiretwo ni hinya gaturetie maru gakainamia mutwe gafica kau ndamukira na thutha wa kana kau ni hari na vocha no yetereire kana gaka gakue igetha ikarie tondu vocha ndingiria mundu wi muoyo kana kindu ki muoyo iria kindu gikuite. So yetereire kana gaka gakue na Kevin Carter akihura bishe wega muno. Bishe yatumire Southern Sudan kana world ngima kana thi ngima emenye Southern Sudan kwena harodito na maundu maria mekuo kwena huta na andu ni marakua uru muno. No ni kwari na rule andu aya kuma South Africa mathite kura bisha mere twaterere to ni kwari mirimu mingi yakoragwo ikigwatanio hingo yo tondu bururi kwanja igwa kwena huta haro inene niguo kwena maundu maingi mirimu ki kwanja thibitari cira operate ki maheto rule ndukagerie ko hutania na andu acio tondu ni contaminate mirimu iria kana kunyita ki mirimu iria. So Kevin Carter akauga terere ahurire kiria kiu hoko iyo evie na makendea na thabari. No bisho higwe ya trendire muno Kevin Carter nyoririo curia muno aterere wahura bisha ino ni mwatharire mwana uyu ni muire mwana uyu mugithie nake kuria irio ciatwa kana kuria andu mathia kugira irio
Kevin Carter hau niho augire aca uria ithuĩ twekire otwa ndamwira ni twahurire hook iyo. Is it hook? Kedume ni hook iyo kana vulture iyo ikiura tugitiga mwana hau. So matiamenyire kana mwana ucio ni acokire agikua vulture kana vulture kana igioka ikimuria kana uria gwathire na mbere. Thutha wa kuruta statement yo atima ahurire tu vulture igithie ni okereirwo muno thiini wa internet na andu arĩa mamũrigicĩirie makĩmũkĩrĩra muno. Niki waregire kuoya mwana ũrĩa arĩ hatĩka-inĩ ndaina gĩa kũrĩa hatiarĩ na mũndũ. The moment waingata vulture ĩkũmbũka no ĩkũre igũrũ no ĩgũikia ritho ĩrore na no ĩgũcoka oho. Mwaregire kũmũteithia kĩ? Mwaregire kũmũteithia nĩkĩ? Acokereria rĩu ũhoro ũcio wathira acokereria South Africa. Ũhoro ũcio nĩ wamũgigire mũno to a point that nĩngire thĩinĩ wa stress na kenyitwo ni depression na mental illness. Tondũ nĩ okereirwo mũno nĩ ũhoro wa mbica ĩyo atĩ nĩ marĩ na opportunity ya kwa mwana ũrĩa mamwe mathiĩ nake ndakarĩo nĩ vulture ĩno no matiamuoire. Okererwo ũguo mũthenya ũmwe kwĩ 1994 na mbica ĩno ahũrire by the way mwaka wa 1994 ni aheirwo award because it was the best photo. Ni aheirwo award tondũ yarĩ the best photo na ni mbica ĩra communicate a lot. Na mwaka ũcio wa 1994 aheo award ĩyo nĩguo anyitirwo nĩ stress, depression, akinyitwo nĩ mental illness na mwisho akĩyũraga. Aigĩrĩre thĩinĩ wa ngari yake atĩ agĩthiĩ handũ akĩoya hosepipe mũbaibũ akĩnyitithia mũtũriro-inĩ wa ngari. Mũtũriro ũcio baibũ agĩũka akĩmĩingĩria ngari-inĩ yake akĩhinga icicio agĩkua as a result ya carbon monoxide. Na ũguo nĩguo eninire. Nĩ mbica ĩrĩa ahũrĩte nĩarĩ na kanya ga gũteithĩka nĩarĩ igua atĩa nĩarĩ kĩ nĩangĩteithirie mwana ũcio but ndateithirie mwana ũcio amũtigire hau. Ndwekana mwana ũcio nĩ akuire, ndwekana nĩ arĩirwo nĩ vulture ona ndoĩ no tĩ nĩ ingatire vulture. Ũhoro ũcio nĩ wamũrĩire mũno agĩũkĩrĩrwo mũno but by the end of it all akĩnina. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ andũ aya mararekereria mũirĩtu ũcio akĩheo mwana you will suffer. Na madagĩtarĩ marĩa maneka ũguo andũ arĩa maneka ũguo me thĩinĩ wa madagĩtarĩ kana thibitarĩ mũkarekereria mũrwaru akue mwĩna ũhoti ũcio wa kũmũteithia. You will come to regret, you will come to suffer, you will come to die and you will die one day. Oto ũguo kamũnyitwo nĩ stress maũndũ mamakore andũ kwanja mĩrimũ nĩ ĩkoraga andũ mĩciĩ-inĩ kwao maũndũ mũtaramenya nĩkĩ no nĩ tondũ warekereria mũndũ warĩ in a position ya kũmũteithia. Gũkũ nĩ Kwa Kĩkũ podcast. Maũndũ manyu nĩ marĩkũ mũrona atĩa? Na story ĩno nĩ yama ya Kevin Carter no mũrora thĩinĩ wa Google na mtaona vile mamwambia ni kweli. Ĩno channel ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũsubscribe gũkũ Kwa Kĩkũ podcast. Thank you very much. It is what it is, ladies and gentlemen.